kana passport yaku he handu kaigerera kiara he machine ukaigerera kiara itagwo KIMS warikia gwika uguo unengerwo maratathi matandatu na ni wamba wamenyeka kana niwe koguo no hinye no wikire kiara giaku hau kirege kuonania niwe urorerwo ritwa ria kuringana kibande haria ibuku-ini riria one wakioneka niwe ri ukineo iratathi ria mbere ni ria rangi wa na ni mothe ukaneo maratathi matandatu gwatuika kana ni ugathura cia kandu gathura ukaneo matandatu white ni president iratathi ria green ni ria guthura mubunge member of parliament mubunge wa kwanyu beige ni rangi uriku ni gitiri ria ni MCA gitiri brown ni yo muno no beige ni kuhiriirie guo beige iranengerwo mundu urarugama giti kia MCA hau niho ugagitiki mundu MCA senator iratathi yake ni ria rangi wa yellow dina mbere haya papo rangi wa papo niguo andinge maigaga witagwo atia uhana riri gakaraku ona gakaraku rangi ucio wa papo ri niguo ugakorwo wi wa county woman rep hena rangi ungi wa blue blue is for the governor yes na wanengerwo iratathi riu riothe mothe matandatu utigirire mothe ni mahure muhuri wa kiria wa IEBC na thutha iratathi tari hure umenye ria ko tari hure muhuri wa IEBC litigatarwo yo ni kura njuru ucoke haria he gathanduku haria mwicho-ini wa bicha ya uri urarugama na maritwa make ri haria mwicho-ini he gathanduku karia ugwikira arama na no wikire tiki kana wikire X ona no yothe ugekira hau ona no wikire arama yothe ya rangi thiini ya ikondu ki kwandika na ndukarute arama nja wa gathanduku arama ikare hau thini ni gathanduku kanene ge kuiganira ndukaraihie ndugathi gwikira gitikita kimatharau ndirenda uyu na ndukandike undu ati taru uthi uge atari wendete candidate A uge gwandika very good iyo no ahitia kana uge atiriri ni ndirenda candidate A ndirenda candidate B koguo A oya BX kuri ange mathia nginya gusaina ati gusigine ati kuhura signature yaku ati kana andike namba ya thimu nigetha candidate ucio akamuhurira candidate ndakona ballot koguo gutiri kindu ta kiu ni wandike tu karama na gakorwo ge gathanduku-ini kau thiini na ni karama gaka kamwe haya reke ndimonie kaundu kangi ona wa tikire kaundu renda kuma kahira tathi ni gwenda iratathi plain maratathi maria nyuma namo ni makoro moyo ni gwenda heo karatathi ga nigetha nyoni andu ria marendwo makunje iratathi riri na ndikana lead ni ekuhe karatathi egekete ati tondu kuratuika atiriri negera karatathi kau haya karatathi gaka ri ona warikia gwikia kura ri ndugakunje o na nuthu no na ndugakunje na gatagati ukunje o tondu gitumi gia ukunje o ri aikorwo haria gwandikite hena karangi kangikira mwena uria ungi ri nona koguo ugakunje iratathi riaku o rirugamite hihi ugikunje wega ugike uguo uikie haria haya tondu ona wakunja o ri kuratuika atiri gitumi kia tathomera nigetha ndaririe wega number 5 fold your ballot paper vertically in the middle ni ndugakunje ino na horizontally na gatagati nona tondu wakunja o ri aikorwo taru box number 1 na box number 2 ithu tiguo maratariria no ihutie haria hangi karangi ko kabairo kana gakirio gumakite nakio no kahutie haria hangi riu na menye yahutia tuthanduku twiri iyo iretwo spoiled vote koguo ugakunja karatathi gaku mwirorerio ino niyo itagwo vertical nona na ugakunja u ucoke utwerekanite thiria hoiti ria president marathanduku mau mothe matandatu ri gikuniko kihana atia haya tariu gikuniko kia president ni kia white yes ugaikia ria president hau haya gikuniko kia green tuonire no green tuona ni mubunge ugaikia ria mubunge hau MCA tuonire ni beige na riu iratathi ria MCA ukarikia hau yes yellow tuona ni mundu ugwitwo senator nake warikia gutikina wako jogu watariria ri ugaikia hau purple ni woman rep na blue ni gitege gitu kia governor no tuthiete turutwe hariu ninge if you are not sure which paper goes where ask the DPO to direct you ungiona ndramenya iratathi ririku no karatathi kau ni ugakona kona ni ukona nguniko ya rangi wa tondu guku ngi ni gutheru ithanduku ria kura ri guku ngi ni clear no nguniko niyo tu ina ida tofauti haya ungirigwo uria mundu toy kwandika na mundu toy guthoma
nĩ ũrerwo nĩ wega ndũrĩ mũgirie ũke na mũndũ kuma mũciĩ agũteithĩrĩrie na mũndũ ũcio kaingĩ akorwo nĩ akũĩ kana ena no kena gĩbandĩ gĩake na no nginya acahe fomu egũcaina must sign a form to that effect atĩ nĩ ndĩrateithĩrĩirie ũyũ gũcaina gũikia kura ĩyo. If this voter does not have someone from home, the DPO will assist in presence of the voting agents. Nĩ kĩo ndĩrakũrire agent nĩ wega mũno kĩama gĩkorwo na agent wake nĩgetha rĩrĩ Kamau nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ cũcũ na ndoĩ kwaria kana guka ndoĩ kwaria no ekwendaga candidate A ndoĩ kwandĩka kana gũthoma no nĩ oĩ mũndũ ũrĩa we arenda ithe ndagũkĩria arenda rĩu agent wake nĩwe gũkorwo agent makorwo me hau nĩgetha matuge atĩrĩrĩ ti kwĩrwerwo mũndũ ũrĩa gwĩka atĩa nĩwe weyugĩra na makĩrwo hau arauga aya thutha wa ũguo rĩ point ya mũico namba 9 warĩkia gwĩka maũndũ macio mothe rĩ ũrĩa mũrango wa kuuma leave the polling station inuka thiĩ maũndũ mangĩ eterera itarwo nĩ cikanĩrĩrwo no wa shida thayũ mbere na noguo tũrerwo nginya page 3 nĩ makanitha ndona rĩrĩ Martin Kivuva niwe Kenya Conference of Catholic Bishop Chairperson no rũgamĩrĩire ngwatanĩro ya mabishop akanitha wa Gatoreki araiga atĩrĩrĩ we reiterate kana nĩ tũrongerera kuga kana tũrahinyĩrĩria atĩ any candidate or party with election grievances uses the law of the land to address them. Ati angĩkorwo nĩ ũkaigua ndũiganĩire angĩkorwo nĩ ũkona gĩthurano gĩkĩ ta kĩrathire na njĩra ĩrĩa we ũtareciragia angĩkorwo handũ ũrona ũrogomirio maumĩrĩra-inĩ ma gĩthurano we ũrarũgamĩte we mũteti thiĩ ũhũthĩre watho thiĩ igoti-inĩ thiĩ kũrĩa kwagĩrĩire gũtwarwo mateta kana makaya ma mũthemba ũcio na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ ona gũtinda ũgĩteng'era nyũmba-inĩ cia mohoro wĩ mũteti wahotwo ndwĩteithĩka nĩ ũthi igoti-inĩ kuo ũngĩteithĩkĩra haya ona noguo president araugire hwaĩ Lieutenant Colonel Friday Ayenam wa kanitha wa Salvation Army aroiga atĩa kanitha noguo rũhonge rũrĩa rũrehaga andũ othe hamwe kuma mĩena yothe ya kĩũteti na no ruo rurutaga tarĩ ruo ruhotaga gutongoria thamiri ya bũrũri haya Dominic Kimengich nĩ bishop wa kanitha wa Catholic kũrĩa Eldoret Diocese arauga nĩ tũgatuĩrwo itua Njoroge tũrĩ ta Kristiano tũngĩaga kũruta wĩra ũrĩa wĩ witũ na wĩra witũ nĩ kwĩra andũ na ĩyo nĩ atĩ ithurano ciũkaga na mũthenya ũmwe na igathira no ithuĩ tũrĩ ta Akenya nĩ tũgũtũra gĩthurano gĩkĩ gĩgathuranwo rũciũ no horo cio thire niguo no bũrũri ũndũ ũngĩthira na mũthenya ũmwe Kenya itũ nĩ ya gũtũra koguo twĩre andũ bata wa gũthiĩ gũthurana bata wa kũiga thayũ na mamenya atĩ nĩ kĩa mũthenya ũmwe na Kenya ndĩombirwo na Kenya ti ya mũthenya ũmwe nĩ ndaigua maria wega mũno atongoria acio a kanitha nĩ mahe kĩndũ gĩgwĩtwo ũmĩrĩru tũthiĩte ona no ndaka na page 4 nĩ ndona atĩrĩrĩ page 4 hau kĩanda biũ rĩ nĩ ndona andũ aingĩ nĩ manjĩtie kũgĩa na mwĩhoko na IEBC hau thĩ kũratuĩka a Kenya aingĩ nĩ arĩa marehoka atĩ IEBC kana rũhonge rwa ithurano gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũgatabania ithurano ciĩna waragania na ciĩna ũma andũ acio mararirie na andũ arĩa maragĩkaga ũthuthuria maretwo twaweza manyitanĩire na Uraia Trust na IEBC marakorire 60% ya Kenya guo waiga na ciũria iroragio andũ me Nairobi andũ me Gĩthumo andũ marĩ Nakuru andũ marĩ Uasin Gishu na county ingĩ cia Kinya o ithathatũ tũthiĩ page 5 6 na 7 tuone kũrĩa maratindire arĩa mararũanĩra gĩturwa gĩkĩ Raila Odinga wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance arari mitha ya mahoya kana igongona rĩa mahoya haria KICC na kugia maragire kira marahoeire kugia na thayũ na gũtirĩ mũndũ agirire gũkua tutikwenda gũ create bũrũri wa Kenya and that the tribe will be the Kenyan tribe agĩkorwo nĩ kũrĩ kabira twagire gũkorwo nayo nĩ kabira ya Kenya kana tũrĩ ta a Kenya na kũrario mũno maũndũ megiĩ nginya ũhoro wa ungumania andũ gũtikarora ũhoro wa ungumania na Samon ĩrarĩrĩirie maũndũ megiĩ ũhoro wa tribalism bloodshed na corruption bicho he mũndũ ũramenya bicho ĩno nĩ ngũmenya Martha Karũa nĩ ngũmenya mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ ngũmenya Aida Odinga na nĩ ngũmenya mũtungatĩri ũrĩa aretwo atĩa Odinga mũmenya wega ũcio ũngĩ nĩ nguona chairman wa Royal Media Services Dr. SK Macharia. Good. To the page 7 na Deputy President William Ruto agithoma kanitha wa Jesus Teaching Ministry Church
kuria mena ya Bakas muthenya wa ira na rerire andu mukaumira kwa uingi mundu akauga ati ndagathurana mukaumira kwa uingi na muthurane na thayo na gutire thakame ya mundu yagirirwo guiteka hatire mundu agirwo gutihio kana kugurario kana kuragwo kana gukua ni tondu wa githurano tugeka ithurano cia thayo muthenya wa rucio tuthie page 18 tondu ici ngimwe ni turorete karatathi namba 18 na nä kå rä a må rang'a ndenda tuone mbica ä hau picha iko hapo ya andå a nduthi andå macokanä rä rio hamwe nä Dr. Stanley Kamau å rä a wa Ahadi Kenya acokanä rä rie hamwe nduthi 3,500 kå rä a må rang'a iria rå cio igakorwo ikä ruta wä ra wa gå kua andå ikä matwaraga magaikie kura for free andå akå andå arä a mena wathe na atumia aritå ä må ndå raigua hä ndehota gwä twara gå ikia kura na magå rå make kwä na nduthi 3,500 må rang'a iria cigakorwo ikä ruta wä ra å cio rå cio na igongona rä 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 rarä kå ndå kå retwo gä tugä mathioya rä a kå rugå ria wä ra å cio nä ndå wamuona hau akä marä ria ndamuona Dr. Stanley Kamau rä u wä ra å rä a magakorwo makä ruta rå cio na matikarä hia acha ici andå andå thini maiketio kanyamo already nä marĩhĩtwo yani hatiarĩtwo hogu kana ndamini atirĩrĩ nĩ matigĩrĩtie ndũta wĩra ũcio tũhũ no marute aiya eni kwa andũ mendete bũrũri na maũndũ maya Njoroge ta rĩu ona niĩ rĩ ndikwenda kwaria mũno tũgakĩteithia mũno andũ gwĩka atĩ nĩ tũthi gatagatĩ rĩu harĩa ngũkwĩrĩte harĩrĩ handũ arĩa makagũa katikati kabisa ya gazeti Health and Science tondu kuri andu magakigwa ti othe magathurwo kurugamite andu igana ite ciothe kurugamite andu 16,000 na magana iguru na iturwa iria cingethurano ni iturwa 1,000 na makindu magana 600 give or take na tigagite kia ni Kericho kana ni Bomet he kundu already mundu acindite no rikana niko he kundu ndikana ni Kericho ri Bomet kana Kericho Bomet kana Kericho ri mundu ucio darafingagwo tiga ku njiguite ri guku kungi kuingi gwakuo ri ni gukora andu 10 marugamite gite kimwe andu 10 na tanu tũrirwo mũthĩra wĩtagwo mũtĩra ward kana mũthĩra ward either mũtĩra ward kũrũgamĩte andũ 24 gĩtĩ kĩa MCA ngewa ĩno ĩ haha Gĩthũngũri rĩ gĩtĩ kĩa MCA kĩrũgamĩte andũ 19 rĩu andũ acio 19 nĩ kuga ũgĩcagi-inĩ kĩrũgamĩtie mũndũ kwĩ matũra 12 ũgathurwo mũndũ ũcio ũmwe mũndũ ũmwe tu nĩ ũgathurwo koguo andũ 18 hau nĩ makagwa wambere ri ona utari urathi kunene muno ri ndero wone mbica ĩ hau thĩ ya mundu retwo urarugama gĩtĩ gĩa president etagwo Eliud Muthiora Kariara warugamaga wethaga tigiti wa kurugama aga kuhitukio ri akihiukirwo nginya agicina voters card na indo ciake cia guthurana riu acinire kiria gitahuthikaga tondu kone kibandi kana kiara ni undu ungi yangiacinire kiara riu ati ni arakara riu ni agena mumetaga matuma mundu arakara mathuguta riu ni gwitugutania no kumicina na kiria riu turakiroha ni andu aria mohigiriire maundu maya atiriri health experts warn that most politicians are currently experiencing delusion and election anxiety disorder. Munera rigo gugathia atia. Ini. Haya, uri okahote ekaga atia to niguo turatari. Inge winning. Winning mahota mekaga atia mwiro ritathikiriria. Winning elections also have mental implications. Some politicians shun their constituents only to resurface after 5 years when they meet political Waterloo at the ballot. Ngatho mura kwa kiri. Eni, maraiga atiriri, koranti katiriri, andu ngiona mahota ri hakiri cio bado itikosirio raini. Ni moraga mundu agathi kurikiria. Aya, tukathi magagwo mĩaka 5. Tukathi na mbere na kwirwo atiriri. Ndege iri iguru ri. Nigetha irandire. Hegi ĩrĩa ĩkĩragwo nona ĩkanjia gũka thĩ rĩu ĩkauma kũrĩ igũrũ mũno ĩgoka thĩ rĩu ona mũteti rĩ thaa ici abatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩte ngia ĩyo ya ndege ya landing nĩgetha ĩrandi kahora
yokerugamite kahora ndekae gukenina andu ruo nawe muteti tha ici tondu urari kura iguru muno na andu marakwira nowe no mirete kwa mweshimiwa onginya tero ratuikite one riu tha ici aje igwikira ngia ya landing tore ndege ikiragwo ngia ya kuba twerwa atiriri kuhota nigo gikogo ikwega but for it slaps differently when you lose tirahe muhiano wa mundu Terry Jebiwot Sawe atigire wira wake permanent na pensionable with the supplies department at the Moi Teaching and Referral Hospital for business before political ambitions came calling. Yana miaka 37 endaga giti gia Kapsoya MCA on a UDA ticket. The mother of two wira beka 37 tathomo riekire. The mother of two, Neha. The mom of Neha. Second column. 1, 2. The mother of two used her savings and donations from family and friends to print posters, fuel vehicles and bodabodas for campaigns. Mutumi oyo oire mbeca iria ciothe acivite. Ciothe. Agicoka donations iria heirwo ni arata. Na nginya angi makimuteithiriria go fundraise. Mbeca cia ciothirie naki? Athire gucabithia ma posters, maratathi ma turona bara, na amwe kwaja matamatagie maratathi macio. Kangi urona ni kahuthu muno. Aya maratathi macio agikira ngari maguta na nduthi nigetha agihota gwika campaign. I learned politics the hard way. What happened to Sawe? She? Who was? Now, ekiriatia. I learned the hard way, Tarikia. Because what happened? Sawe was devastated after losing in the nominations. Haya, rora kamau. Watiga wira inoro. Mbeca cia kucio ginya cia sako. Iria ciothe urasavite. Iria ithio tuguguikiriria tondu turagikuhoera ukihote. Arata aku abunuasi na mauso na aria giothe ui. Na ginya ateti aria ui othe magaguikiriria kanyamu ciothe ukahuthira. Ugatigo nduri onaki? Onake no nguruke. Ginya ithio tugakuhe ngari citu. Geke campaign. Ugeke campaign. Arata itwa boda. Ono magaguikiriria. Na chief campaigner ne kiunyu. Ugacoka kaguthwo nomination. Wona ti haria nomination. Ngaringirwo hau. Nduri kindu. Riu Sawe ekire atiriri. Athire akihingira gwake 2 weeks. Ahenagia andu Nairobi. Tathoma Sawe took a 2-week break in her house, but told everyone she was in Nairobi. When someone gets into a contest, they are optimistic. But when they lose, they become somehow stressed and disoriented. In my case, I sat in my house with my God, thinking of what to do next. Yes. I decided to embrace the result and support the winner. Una wekiri oguo. Nigatha kindu kiu gekweherere. Ndagitari Susan Gitauri. Ni aratariria na ni tumurehaga guku. Thome ogitauraga. Argues that politicians suffer from election yaero stress disorder. Mundu ni akoragwo ena kindu githurano ni kiri kindu kia kurehera nginya stress. Tondu maundu maya maumanaga nako fatigue, kunoga, headache, kurio ni mutwe, joint pains, kuturwo ni marungo, nginya ni ukoragwo na intestinal problems, nginya ukaigua kuharwo da eni ikayura mai da nduri handu uma na thina wona results ni ukaigua renda gutinda kioro ona ukigua wina mathugumo na matiroima kiguoya kiu guthi mundu tetigira no ndu uragu guthie neck problems ni guturwo ni ngingo, numbness, kuigua kuganda, insomnia, kwaga toro na lack of appetite ni na kindu kiki kamau ukera andu atia ni eretwo disorder, anxiety disorder. Ndahotwo ri ngera andu atia tanjira uhotetwo kwanja ugakora area ya kwanyu wina kura igiri nginya andu maratinda magikwira niwe nduka ma face dono ndura mwega ri ni gwika to yuretwo Sawe arekire atia support the winner na aracoka arekirwo presidential campaign ni ya muria wa hotana turikie fiona page 21 page 21 na ni ndumiriri ya president muthenya wa ira ona gutukana tukimikora ngatheti ino ya Daily Nation akiariria ceceni iria ciaragia Gikuyu, Embu na Kimiru. Nyarakiugire undu mwe arerira ni uhoro wigie BBI. BBI uguo yagira guthie na mbere andu makihenio gukigea na mehemehe nyingi muno ciige BBI ira yari yuke igune andu Mount Kenya. Ucio ni undu mwe agigwa kirira. Undu ucio ngi ni ati ngeithi
ngeithi ciake na Raila arauga nĩ njega tondũ nĩ ciatũmire tũkĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo thayũ. Ũhoro wĩgiĩ ngombo nĩ araugire gũtirĩ bũrũri ũngĩkũra ũtegũkomba. Mabũrũri ta Japan na America ona mono marĩ mathĩna macio. Ona we mwenyewe Njoroge ũngĩenda gũtherema komba, bata nĩ wakomba mbeca icio wathi gwĩka atĩa nacio. Na nĩarakiugire tũgĩthurane na thayũ na tũthurane na ũũgĩ. Ti campaign arekaga, nĩ ndũmĩrĩri ya gũcokia ngatho arakĩrĩ nayo nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ makĩmũnyitĩrĩire mĩaka ĩyo. Kuna njĩra nguhĩ nĩ ta gũtugĩra aratugagĩra ũhoro. Nĩ kugĩra andũ ũhoro mũthenya wa ira. Na arakiugire we akĩrĩ o gũkũ rĩ kũndũ arathiĩ nĩ mũmuonaga nĩ arĩũkaga matũũra-inĩ manyu no mũrĩcemanagia kanitha-inĩ, maũndũ-inĩ ma athuri, maũndũ-inĩ ma mĩciĩ, no mũrĩmuonaga. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ mwĩka ithurano cia thayũ. Na arauga mũndũ ndagetigĩre harĩa arĩ, ndũgetigĩre harĩa ũrĩ gũikia kura, wĩ mũgitĩre. Na mũteti ũkaigua ndanaiganĩra atware cira wake igoti-inĩ no ti kũrĩ mũingĩ. Toro ndũgoke gũtũnegenera, thiĩ igoti-inĩ ũtetie maumĩrĩra. Ti gũtwĩta bara aca kana kwĩra andũ moimĩre. Kwĩna magoti, mũndũ ũkaigua ndanaiganĩra rĩ athiĩ magoti-inĩ tondũ onake nĩ atĩire igoti 2017 hĩndĩ igoti rĩaugire gĩthurano gĩcokerwo. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria kana ũkuona atĩa? Ũrĩa ũkũnjĩra. Nĩ tũikĩrie tũgĩcokereria tũkũrora ngathĩti ya Daily Nation mwĩroreri wa Inooro TV. Ũrĩa ngenete nĩ siasa gũthira.